Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ diocese-inĩ ya Nakuru, munini wa president Rigathi Gachagua orĩtie abunjia arĩa marabeana kĩrĩra kĩogomu o mũndũ arĩkuaga mũtharaba wake mbere ya watho ĩndĩ matirĩtukanagĩrwo othe kĩondo-inĩ kĩmwe. We want to urge those who are talking about what happened in Kilifi not to condemn the entire Church of Christ and not to condemn all our pastors. The church is a reflection of society because the membership, this congregation, is part of society. So what happens in society is the same thing that is happening in church. Akiaria hĩndĩ ya kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ diocese-inĩ ya Nakuru, Cleophas Oseso, Rigathi orĩtie abatĩrĩ na thikabu gũteithĩrĩria thirikari barĩ kũbũrana na ũnyui wa njobi ngananie. O rĩrĩ amenereirie mathomo mogomu marĩa maratwarithagio nĩ Paul Mackenzie mwena wa Malindi. Tunauliza makasisi wetu, help us in mentorship, help us in talking to these people so that they can also change their ways. Because as our fathers, they listen to you. These young people, when they come, mtafuta nafasi mzungumzie hao vijana. Muthikabu wa Mombatha Martin Kivuva orĩtie thirikari ĩtikae kũmenereria kanitha ĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, amu ũrĩa wĩkĩte mahĩtia nĩwe wagĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩa watho. We are thinking and reflecting what is the way forward. We ask our political leaders to stop demonizing the practice of religion because of an obvious criminal act that would have been abated if our security agencies were alert and at the plight of the people of Kenya. And basically, that war in Khartoum is happening because two political leaders cannot agree with one another. And the whole population has to suffer because of it. Mbere ya kwamũrwo kwa mũthikabu Oseso mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩ baba mũtheru, Oseso aratungataga ta batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya St Augustine Bahati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.